Maai meragwo ni muoyo. Maai magitura mari kironda kia ndera matura-ini ma Maragua ya kianda ta kia baba, mithine, kabiti, marajao, makuyu na kuge kuige, aikari magagaga ta maai mari iroto-ini. Maai thio tuona tuthima-ini twi giko. Maai mena cumbi. Tugakorwo twina thina munene to maai macio matitoiganaga. Ithio na tutikire turaria wega tondu ona hindi amwe atuyatioga tugukioga naki. Thina wa maai ma kunyua ona kana ma kurima ugicungirira ukuria wa irio gicigo-ini giki guthata na njira nene, kuona ni kwaraga muno na mimera ikaga kuma thi. No twikio korwo twahota kuona maai no tuhote kwirimagira kanyamu kangituteithia. Tariu maai marathambia muthanga magaikuruka na kugutu medoro magaikuruka na kugutu medoro riu ona riro raigwa ni turekirirwo maai maroko haha buroti na kuu kianda gutire maai. Nyua maai ma munju mathara mena thina muno mutikome mega ni matuma tugie igunyu na tutihota tani ndihota guthii gweterera githima-ini ndihota gukua no ria ndioka gutahirwo gwite na muingi muno wa maai guku gwitu. Ona kuri uguo atongoria matiganite mwena wa Murang'a ni meranire ati thirikari iri mubango-ini wa kurikia tabarira ngurani ciigie maai mwena uyu iria cikwaura murigo wa gutaha maai kuri muingi. Nitui kwina borehole 12 iria president akoretwo agatuthikiria tutatongoria Murang'a akensure borehole 12 ni cia toborwo area no ni tuhetwo Maragua 4 dam iria ina milioni 800 nigetha iheane maai ma kunyua na maai ma kurima na still no twamwera thirikari ya mugathe no iheanite project ingi kumagia intake kuria irate ya maai ma kunyua na ma kurima ya milioni 250 ne ratuheire maai ma ndaka-ini maria matwire marehaga bara guku Murang'a. Kwa no nyende gucokeria president ngatho muno turahiro project ya milioni 300 twina project ya bilioni 2 na milioni 400 kuria ithanga ya maai. Riu maitho mothe ma aikari a matura maya mari tabarira-ini ici cirike gwakwo niguo aikari manyotoke na mahote kurima. NYOTA wa maai itura-ini ria kia baba na kabiti yothe aikari magikaira thirikari kumahe maai ma kunyua o undu umwe na ma kurima, kuona maai no mo manginina thina wa aikari kuheagwo irio ta ici. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.